Tutigetie mathaa manini na tukorwo tukiingira mwaka wa 2019 guku a Kenya makiandika mihango ya meharĩrĩria ma ũrĩa makarũga mwaka. Mũnene wa borithi guku bũrũri-inĩ Joseph Boynet nĩ augĩte ũgitĩri nĩ ũkagacĩrithio makanitha-inĩ mothe marĩa magakorwo magĩtabania mahoya ma kũrũga mwaka. Oho, Boynet kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa Twitter nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a kanitha ici metĩkĩre kũnyitanĩra na maobitha ake nĩgetha makaruta wĩra wao wa kũgacĩrithia ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ o rĩu, Boynet nĩ orĩtie matereba ũndũ ũmwe na athii makorwo na wĩmenyereri barabara-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ya barabara. Maya mokĩte rĩrĩ a Kenya mauma makanitha-inĩ matiganĩte mahoya-inĩ ma mũthia wa mwaka ũyũ. Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, etĩkia a gĩgatoreki megwĩkinyĩtie kwa wĩingĩ kuona gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũthia kĩa mwaka ũyũ. Gũkũ nake mũtungatĩri wa kanitha wa House of Hope mwena wa Kayole Godfrey Mwigwe agĩthingata a Kenya metĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ twetereire thousands and thousands thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũ celebrate mwaka ũcio wathira. Nĩ mwaka ũkoretwo wĩ mwega tondũ wa mbere thĩinĩ wa political side nĩ tũkeneire gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na makĩria tũkĩrũga mwaka nĩ tũgĩte nĩ gũkagĩa na thayũ bũrũri ũyũ witũ tondũ twarũgĩte mwaka kwĩna moritũ maingĩ mũno. Ũndũ o ta ũrĩa etĩkia a gĩkristiano mwena wa Mombatha makorirwo magĩka. Matarajio yetu ni yale yale, kuishi kindugu hapa nchini na duniani kote na kusambaza yale ujumbe wa amani, amani, amani kila mahali. Maya magithiaga na mbere, mukawa-inĩ wa Afrosayari meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere gũtigĩrĩra a Kenya arĩa magakorwo makĩrũgĩria mwaka mukawa-inĩ ũcio nĩ magĩa na ihinda rĩega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mukawa ũyũ James Gitundu Mũthea akiuga mĩbango yothe nĩ mĩrĩkĩrĩru na arĩa othe magakorwo magĩkinyia nĩ makahota kũrũgia mwaka ũrĩa mangĩenda. Kwa VIP ningũmũtwara ndĩmuonie gwĩ kũrĩa live band ĩgakorwo na andũ kũrĩa makoma akorwo ndĩrenda inegene rĩa music kũrĩa ũgathiĩ wetereire that first bishop oke ahoithie na tũhote kũmbũra Skynatana. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park maũndũ mekũhanaga ũũ, Akenya angĩ makiuga nĩ meharĩrĩirie kũrũga mwaka mwerũ. Najua tutakuwa na amani na biashara itakuwa mzuri na wawekezaji watakuja Kenya. Akenya rĩu maratara mathaa manyihĩire 15 makerwo makĩrũga mwaka mwerũ na gũtiga mwaka wa 2018 na thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.